Ndĩ mwena wa Gatũndũ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a itũra rĩrĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũra. Na kĩũria kĩnene kĩrĩa tũreyũrania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga thirikari cia matũra ciage gũkinyanĩria hihi tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciathurirwo nĩ mũingĩ gũkorwo cigĩkinyanĩria? Na itakũrĩa marĩgu haha ndĩ na aikari a itũra rĩrĩ, tũkĩanjĩrĩria na marĩtwa maku rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩno ĩkoragwo ĩgũmĩire thirikari cia matũra cikaremwo nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ? Ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sarah Mũmbi wa Kahĩro, ndĩ mwonjoria wa gũkũ Gatũkũyũ market, na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ tondũ ithuĩ twĩ ta aikari a gũkũ ground twetagĩrĩra county government ĩtũrutĩre mawĩra, no nĩ tũkoraga nĩ marahotoma tondũ maita maingĩ ongorwo nĩ mbia tũkaigua matiririceirwo mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnengerwo, ongorwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrutwo ĩgĩkĩrwo wĩra ndĩrekĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrekĩrwo on time. Ningĩ gũgakorwo kwĩna ungumania mũingĩ ũrĩa tũtamenyaga rĩu tũngiuga nũ ũraungumania tũtiũĩ kana nĩ national government kana nĩ county government. Tũgakorwo na thoko ta ĩno twerirwo nĩ tũgwakĩrwo, nĩ yahanire ta yambire gũkwama, nĩ hĩndĩ ĩracokereirie harĩa tũtaramenya rĩu ungumania wĩ mwena ũrĩkũ. No tũhoe national government ongorwo nĩ kũrekereria mbeca ciĩgiĩ maendeleo ma county ĩkarekereria on time na nĩgetha na ithuĩ andũ aya a gũkũ ground tũgakoragwo tũtekũhinyĩrĩrĩka na tũgakoragwo nĩ tũraigua gĩkeno kũringana na ũrĩa twokĩrire tũkĩmathura na gĩkeno kĩingĩ, nao at least matũcokerie guoko na gũtwĩkĩra maendeleo ũrĩa magĩrĩire. Okay. Nĩ ngatho. Reke tũkorwo tũkĩigua kuma kwĩ mũikari ũngĩ wa itũra rĩrĩ akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda thirikari cia matũra cikorwo cigĩka atĩa nĩgetha gũkorwo cigĩtungatĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Okay, a marĩtwa njĩtagwo Eric Mũnene, ndĩ mwonjoria wa thoko ĩno ya Gatũkũyũ. Nĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta gakoniĩ thirikari cia matũra, no njugire gũkorwo kũgĩe na ũiguithanio in between thirikari ya national and county government. Tondũ nĩ tũcũthĩtie na tũkona thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo wĩkuo nĩ thirikari gũkorwo citekũiguithania. Thirikari ya national government nĩ marenda kũruta wĩra wa county government, gũkagĩa na mĩhĩnga, rĩu ona tũtimenyaga nĩ arĩkũ mararuta wĩra na arĩa matararuta wĩra. Twaiguithanirie wega biũ tũkiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twaũkĩrĩte kĩroko tene kũmacagũra, twamacagũrire nĩguo matũrutĩre wĩra, no nĩ tũcokete tũkona gũtirĩ wĩra makoretwo makĩrutĩra mwananchi wa kawaida, so tũramahoya na gĩtĩo magĩe na ũiguithanio in between the national government and the county government nĩguo mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire na ũrĩa wamakinyirie hau ũguo, nĩguo ciĩranĩro iria matwĩrire cituĩke cia kũhinga. Okay. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ uge wa mũikari wa itũra rĩa Gatũkũyũ Gatũndũ ya Rũgongo agĩkiuga atĩ hihi kwaga ũiguithanio wa mũrutĩre mwega wa wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ũndũ ũmwe ũgĩkoretwo ũkĩhĩnga mawĩra marĩa magĩbataire gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ matũra-inĩ na njĩra nene. Ngũkinyia hau na njokie mwaro kũrĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio.